maundu mange jeshi egugika rucini rwa muthe tutioi tutie kana ku thiini wa bunge he undu ngi megukorwo magika no ni turehoka ati gukire na iria metaga drill itiganite iria cigukorwo cigithie na mbere tore gukwirite mugeni witu John Kinuthia ne gukorwo tukorwo na kaida gatari kunene ogo tugethie na mbere na gwithathaurania atia kurathie muthenya wa umuthi family ya mutigaire Daniel Moi hau turakimona metereire muno gukinyita ogeni mutongoria wa bururi dikana igongona riri riothe niria twitaga state function koguo maundu mothe mareko ni thirikari undu wothe gukorwo ugikika kumanagia riria muthuriti Moi ahurukire ginyagia kuhurukio gwake kuria Kabarak maundu maya mothe megukorwo magikwo ni thirikari kiria twitaga state functions state send off atongoria matiganite hau magietereire ndona Inspector General nake etayari muno na nguo ciake iria cietagwo official kana ceremonial wear ririkana vendera ciothe thiini wa bururi uyu nusu mlingoti ndege haicio vendera ndege haicio vio kahaicio nuthu kumanagia na riria muthuriti Moi ahurukire President Uhuru Kenyatta akiuga vendera ciothe thiini wa bururi uyu cithie na mbere na kuriruka kiria twitaga nusu mlingoti half mast thiini wa bunge atongoria matiganite na muno CSs magikivanga uria magwikorwo magikinyita mugeni wa gitio no president ni drona ona uria ukoragwo state MC nake tayari muno akimavanga ukimenya ni atia kuragithie